Nindakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩgaro na mũthenya gocio kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ ga gwĩkĩra na hinya kũmanĩrĩria Christmas ndĩragĩthirire ndĩratrust Ngai nĩ ũrarĩ na thigũkũ njega ũrarĩa ũranyua ũrakena na ũracanjamũka ũrĩ mbere ya Ngai. Ngai agĩrogocwo. Christmas kahinda ga gũkenanĩra tuhana ta andũ a nyũmba ĩmwe andũ a family mũkanyua maĩ mũkanyua soda okorwo ĩho mũkarĩa kanyama okorwo keho kana mũkarĩa marigũ kana o kĩrĩa kĩngĩ gĩkoragwo ho mũkĩraga Ngai nĩ thengio nĩ gũkũgitĩra gũkũmenyera na gũgũkua mwaka mũgima. We ndũkoragwo wĩ mũrigo mũru no Ngai ndarĩ arogio no agũkuĩte. Amen. Rĩu rĩ Christmas nĩ yathira. Kwĩna lesson itũngĩrani no ũhoro ũcio wa Christmas. Ndĩramenya tũrutĩte maũndũ maingĩ mũno megiĩ gũciarwo kwa Mwathani witũ Jesu Kristo. He ũndũ ũngĩ tũngĩruta. Ĩni. Mũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ. Maũndũ marĩa mothe Ngai eranĩire megiĩ gũciarwo kwa mũrũwe Jesu Kristo gũtirĩ ona ũmwe ũtahanĩkire. Akiuga nĩ agaciarĩrwo kũndũ gwetagwo Bethlehem, ũcio nĩ mũnabii wetagwo Mika warathire na reke ngwĩre agaciarĩrwo Bethlehem. Onawe cica ya nguo ũrathikĩrĩria ndũngĩhota kũmenya kũrĩa ũgaciarĩra tondũ no ũnyitwo nĩ ruo wĩ inowe no ũgĩe na emergency no wanyũkio kũndũ. Ũguo rĩ ũyũ warathirie akiuga agaciarĩrwo Bethlehem na nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Mũthamaki ona ũtũĩ kũndũ kwĩna ũrathi agĩathana andũ mathiĩ magatarwo na warĩ watho. Ũguo aya magĩkora makiuma Nazarethi magĩthiĩ na matiramenya marathiĩ nĩ ũndũ wa kĩne wacio magĩkora Bethlehem kũrĩa Jesu aciarĩirwo na mahinda ma gũciara magĩkinya. Okorwo nĩ mũnabii wetagwo Isaia mĩaka 700 mĩthiru kĩrara kiuga mũirĩtu athira ngenia kohanda na nĩ agaciara kahĩ na mũgageta Imanueli. Andũ matura metereire ũyũ mũndũ ya ngari mũrĩu ũyũ ndiramenya nĩkĩ gũtirĩ ũndũ ta ũcio no mũthenya ũmwe wa mĩthenya Mariamu mũirĩtu gathirange akĩohanda na akĩgĩa kana na nĩko tũra celebrate Christmas tũragetaga Imanueli Ngai hamwe na ithuĩ. Akiuga atĩ nĩ gũkorwo tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩ ndaigire nĩ kahĩ tũkaheo kahĩ na Mwathani ũkagĩa ciande-inĩ ciako nako gagetagwo mũheani kũrĩra wa magegania Ngai witũ wa mĩndĩ na mĩndĩ Ngai mwa thayũ. Ina maũndũ manene marĩa Isaia arathire na maũndũ macio makĩhanĩka o ũrĩa mũnabii arathire. Rĩu rĩ ngũria my brother na my sister rĩ angĩkorwo Ngai nĩahingirie ciĩranĩro iria eranĩire ciĩgiĩ gũciarwo kwa mũrũwe na we nĩ ũra celebrate Christmas nĩkĩ kĩngĩtũma wone ta harĩ ũndũ Ngai eranĩire thĩinĩ wa kiugo gĩake ũtangĩhinga? Nĩ gũtenda gũkũria nĩkĩ kĩngĩtũma wone ta Ngai angĩugithia ũndũ ũndũ ũcio wĩnyitĩrĩire thĩinĩ wa kiugo gĩake no getĩkia nĩ ekũwĩka? Christmas ũra celebrate kana ũrakũngũyagĩria kũhinga gwa ciĩranĩro cia Ngai, wĩhokeku wa Ngai kũhinga ciĩranĩro ciake. Na angĩkorwo Ngai nĩaigire kĩĩranĩro gĩa Christmas rĩ nĩkĩ kĩratũma wone ta atangĩhingia ũndũ o wothe ũrĩa kwĩrĩire? Rĩrĩa arutwo macũthagĩrĩria Mwathani Jesu akĩambata nĩ harĩ araika mokire rĩu matiroka kũmera nĩ mũciarĩirwo kana kũrĩa Bethlehem mokire makĩmwĩra atĩrĩ ngĩtha matũmwo mũnene 10 marĩko marauga atĩrĩ o hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte macũthĩrĩirie mũno akĩambata matu-inĩ o rĩmwe andũ erĩ mehumbĩte nguo njerũ makĩrũgama o hau marĩ makĩmoria atĩrĩ andũ aya a Galili mũrũgamĩte haha mũcũthĩrĩirie igũrũ nĩkĩ? Jesu oro ũcio ũrĩa weherio harĩ inyuĩ atwarwo igũrũ rĩ agacoka oro ũguo mũmona agagĩthiĩ. Ndũtũnoka mũno mũthĩ mbere cia Bethlehem tũroka kũmwĩra atĩrĩ o ũguo muona akĩambata noguo akambata ũrĩũkire rĩa mbere no agoka. Haleluya. Angĩkorwo nĩahingirie kĩĩranĩro gĩake kĩa mbere akiuga atĩ nĩagoka ndũkagĩe na nganja ona gĩa kerĩ no agoka. Maandĩko maiga atĩ tũcũthĩrĩirie kĩĩrĩgĩrĩro kĩrathime gũcoka kwa Mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa ũkagarũra mĩĩrĩ itũ ya mĩhũthũ na nĩgetha ĩhane mwĩrĩ wake ũtabuthaga. My brother na my sister no ũgĩe na mwĩhoko atĩ ũndũ ũrĩa wothe Ngai eranĩire nĩ ũkũhinga.
no ugie na mana no ugie na mwihoko ati Ngai ndearithagia, Ngai ndehugithagia, aiga nĩ egwĩka ũndũ nĩ awĩkaga. No rĩa weranĩire ũhoro wa gũciarwo Bethlehemu, reke ngwĩre ũhoro wĩgiĩ gũcoka gwake no ũgakinya, na mũthenya ũmwe wa mĩthenya no agacoka. Nĩ tũkũmuona agĩũka na matu arĩ rĩera-inĩ, na gũtirĩ ritho rĩtakamwona. Nĩguo Johana aratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ona ũhoro wĩgiĩ kũmwĩhoka igũrũ rĩgiĩ ciĩranĩro ciake. Kĩĩranĩro kĩu ĩtiganĩtie nakĩo atĩ Ngai nĩ ekũhingia, angĩkorwo nĩ ahingirie kĩĩranĩro gĩa Christmas, ona gĩaku nĩ ekũhingia. Ndũkĩrathimwo nĩ Ngai, reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩra na gũtũmeria kiugo gĩaku, na watwĩra angĩkorwo nĩ wahingirie, ona ũmũthĩ nĩ ũkũhingia. Maũndũ marĩa tũkwĩhokeire no ũkũmahingia. Gũkiugwo atĩ nĩ ũgaciarwo Bethlehemu no gĩciarwo, gũkiugwo atĩ nĩ ũgatuĩka mwayanikĩrĩra wa maiga na nĩguo wekire. Mwathani, maũndũ marĩa my sister na my brother marakwĩhokera nĩ ũkũmeka. Twĩna mana, twĩna wĩtĩkio no ũkũmeka. Owe weranire nĩ ũgacoka rĩngĩ, twĩna mana ũgacoka rĩa kerĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Nĩ twagũtia na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtũruta na gũtũtara kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩa thigũkũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega, ndacokia ngatho na nĩ gwĩthikĩra gũtirĩ hananie message ici cia Christmas. Rĩu twanjie kũfocus mwaka mwerũ ũkĩte, tukĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa tha ciaku no ti gwaku. Ngai akũrathime na gwĩke wega, nĩ thengio ũgĩe na kahinda karathimĩtwo na kaiyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Thengio mũno na asante.